kuhapa mtoto kana oro kanini na nikyo gwendaga riu nikyo gitumite tuke haha tumenye kana gaka ni kao aciaria muciari wake no kwao moimite ku aya kana ito nani ya katoto kanaita Talia Wairimu. Yeah. Okay. Talia Wairimu. Oi mwana wakire haha na riu ndenda tumenye riu ni wao na mama yake anaitwa nani? Anaitwa Grace Njoki Wangui. Grace Njoki Wangui. Na uko na picha yake? Niko na kitambulisho yake. Kitambulisho yake? Yeah. Haya, kiria bisha wenayo, bisha ya nyina? Bisha dire, lakini inakuanga kwa Facebook juu anajitanga Njoki Wangui. Sina picha. Njuu sina smartphone. Njoki Wangui? Anajitanga Njoki Wangui, lakini anakuanga amelock profile. Kwa hivyo uwezi ona picha? Unless sasa ukimuitisha friend request akitaka anaku-accept. Na maingi andu acio makoragwo marokete kiria ri? Marokete profile ri? No ngekona kindu gigwitwo mundu rokete akalock profile yake na aragutumira friend request tiga we mundu ucio ndugamutinde ugitindania nake ucio ti mundu mwega. Ninge andu aya ange ninge nao makoragwo mekirite matiekirite bisa ciao ona kinone aragutumira friend request oni conman kana con woman mwere athie muno. Shege ndenda gutumira bisa haha shege umikire thiini wa shege ndenda gutumira bisa ya gifande ya mundu gwitwo Grace Njoki Wangui. Na ni kama ulikuwa umenitumia picha yake? Nilikuwa nimekutumia kwa kwa WhatsApp yako. Na ulikuwa umetuma simu huko kwa plot kwa huyo msela mwenye alinipea namba yako. Ulituma hii wiki? Nilituma Saturday ile siku tu nilikupigia simu. Shege ni ndagutumira bicheo torore mundu ucio ugwitwo Kinya Grace Njoki Wangui uri otigite kana gaka karetwo Talia Wairimu na agatigire thiini wa tagwatia Baby care. Na details ciake cia gifande aroiga aciarirwo Kirinyaga West, Sagana, location Kariti, sub location Sagana. Andu akuria Sagana ni muwe mundu ugwitwo Grace Njoki Wangui. Bica yake egwikirwo hau ya gifande aimite kuria kundu gugwitwo ni wa guciarwo mwaka wa 2002 na ni wa haria handu hetagwo Kiriti Sagana. Eyo bica ni ndagutumira mundu gwitwo Shegena ndenda kurora kana ni gukorwo ngiona bica yake kuratuika atigire mwana uyu atigire alimwacha when? Last year June. Yeah. Okay. Na riu mwana uyu aturite na mware wa ithe witu uyu ndageria kurora bica yo haria kana ni ngukimiona. Ndageria kurora kana bica yo ni ngumiona ya mwiri tu no Shege harurukia bica yo niyo ya bata muno iyo ru ndagwikiria bica ndagwikiria Shege, it's very important tumenya ni atia agekorwo andu akuria na kana kau ni ngwenda tu uka bas andu akuria Kirinyaga
haria Sagana nĩ mũĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Njoki Wangui nĩ atigire kana last year haria kĩndũ gĩgwĩtwo daycare haria makutano ma Mwea na agĩtiga na agĩgĩthiĩ. Mũirĩtu ũyũ ũratuĩka nĩ wa haria Karĩti sublocation hetagwo Sagana, na andũ a Sagana nĩ mũĩ mũirĩtu ũcio niwe ũtigĩte mwana ũcio na niwe tũragĩetha. Alikwambiaje sasa akiacha? Sasa mimi ni ile tu mtu namkalishia mtoto akienda kazi yake, tuseme ni kufua nguo ama kibarua kwa hoteli, yeye anakuja ananipea 50 jioni, anaenda na mtoto wake. Marihaga shilingi 50? Pande. Haya, na wanakuachia chakula na uji. Chakula ya mtoto na uji. Uji na diaper. Okay. Garia korora bicia yokane kimiona. Thank you. Shagani todo wa gũtwĩkĩrĩra bica ĩyo wega thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, na ndagaria korora bica iria ciatũmĩtwo thĩinĩ wa WhatsApp. Good. Okay, nĩgũkorwo ngĩbangana nayo, but ĩyo nĩyo tũrabatara. Bica ĩyo ya gĩbandĩ. Thank you. Leure, kuna habari ingine ambayo yoyote ino information uko nayo? Hapana, hii tu ni notification ya mtoto na umbi. Njoo niliendanga kustaki. Notification ni ulipata wapi? Hii na kitabu yake ya clinic zilikuwa kwa nyumba kwake. Vile sasa huyo kiatika huko alivunja hiyo nyumba yake, juu sikuwa na nguo za mtoto. Akanitolea nguo, alafu sasa akapata ID na kitabu ya mtoto. Ya gukorwo nĩ ngine mũwe mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Grace Njoki Wangui na wa haria handũ hegwĩtwo Karĩti Sagana atigire mwana ũretwo Talia Wairimu ne haha. Please no nyende mũtwarĩrie tũnyite ndũmĩrĩri yake. Okay, aya sasa nilikuwa nimekuahidi nitajua vile utarudi. Si ndio? Haya, sasa vile utafanya, andika namba yako. Leo agĩkorwo nĩ ũratũigua na nĩwe nyina wa kana gaka mũndũ gwĩtwo Grace Njoki Wangui ũrĩa watigire kana garetwo Talia Wairimu na nĩ wa harĩa Sagana. Please no nyende twarĩrie nĩguo kana gaka kamenyeke. Ona aciari a mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Grace Njoki Wangui angĩkorwo nĩ mũratũigua, please twarĩrie. All right. Aya, jina indatokea ngani? Teresia. Rĩu ũyũ ndiramũrie tondũ kana gaka nĩ gũgĩtigũrwo agĩtigĩrwo na rĩu ũyũ no mũrigo agĩtigĩirwo, ndakĩmwĩra rĩu agĩũka rĩ nĩ tũgũkĩmũbanga ũhoro wĩgiĩ tigiti wa gũgĩcoka. Jina indatokea nani? Teresia Mwilaria. Teresia Mwiraria. Haya, fare ya kutoka huko mpaka huku ni pesa ngapi? Saa hii nimelipa 400. Okay. Sawa sawa. Hiyo tumeweka na ukanunulie pia unga ya uji. Asante, ubarikiwe. Teresia Mwiraria. Haya, urathimwo muno. Thank you very much. Be blessed. Karibu sana. Na mimi najua tutapata huo mzazi na ama tupate watu wao. Ni sawa, asante. All right. Tuko kune kwa Kameme kayo kama hiki. Na ningependa tu kama umekaa tu hapo hivyo. Hapo tu hivyo. Jalo ni uga. Good. Kaune kwa kana karia tuena kwa guku thini wa studios ya Kameme FM.
na Kameme TV aiko nĩ ũĩ nyina gwĩtwo Grace Njoki Wangui twarĩria aiko nĩ ũĩ cũcũ wa kana gake gwĩtwo Talia Wairimu na andũ ao please ũguo nĩguo gũikaire Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩtiguo all right thank you aya tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ my sister ũkũrũga he gĩtĩ-inĩ kĩu kĩngĩ na ngwĩciria mbica nĩ ũtũmire okay nĩ ũcĩvire namba eremire atĩa no mũtũmĩre harĩa Doria eremire atĩa ndĩrahingũrĩra andũ makamĩhũra nĩkĩo gĩatũma nyambe ndĩmĩkĩre flight mode mũikĩrie rĩa mũndũ ekĩraga silent nĩguo ũngĩkire ndĩngĩrarĩra aya no twĩna mũciari wĩ haha rĩu aretha mwana wake ũrorire no atikĩrĩ na thĩna horera ũguo mwana ũcio arorire orire on Wednesday orire ku orire mwena wa Mũrũka Kandara okay sasa okay twĩna mwana wĩ haha na twĩna nyina wa mwana ũgwĩtwo atĩa Miriam Wanjiko wewe ũgwĩtwo Miriam kuma kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a kana nako gegwĩtwo atĩa eto Florence Wangari Florence Wangari orire mweri ũyũ thĩtiguo mweri ũyũ aya mbica ũrenda kũmĩetha oro rĩu nĩguo ndũmĩre mũndũ ũgwĩtwo Chege mbica ndĩrenda gũgũtũmĩra oro rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chege ya kairĩtu gegwĩtwo Florence Wangari na nĩ kamũrutwo ka grade 8 thukuru ũretwo atĩa Karumu all right Chege mbica ya kairĩtu kau tũraria ũhoro wako rĩu nĩyo ndĩragũtũmĩra oro rĩu na nĩ weyo all right tũraria ũhoro wĩgiĩ kairĩtu gegwĩtwo Florence Wangari ũrĩa worire mweri wetandatũ mweri date Wednesday koguo nĩ this week na nĩ akora rĩngĩ ndariora rĩngĩ asa all right mwaikaraga nake oro kũu ndĩraikaraga nake nĩ mwahĩtanĩtie oro hanini ona tũtiahĩtanĩtie nake ona hanini tondũ mwana ũcio okĩririo kawaida akĩoga na agĩkĩra school uniform na akĩoya bagi na agĩkĩra nginya irio lunch box na rĩrĩa twĩkire wa kumagara niĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 11:30 nĩguo ndoririe kaĩ mwana wakwa atarĩ araumĩra thukuru around 6 ngĩhũra thimũ mũciĩ hau Mathũri ngĩrwo nĩ my mom auma kũu mũciĩ na akũrire kũu thaa 10 okĩte na gwakwa na kuma hau na hau tũtirĩ twamũigua rĩngĩ kana kũmwona athiĩte tũtoĩ kũrĩa rĩu athire all right rĩu ũyũ nĩ mwana worire na agĩthiĩ ndĩratwaranĩrie nake mwana ũyũ na waranĩrie nake ũcoke mwanĩrie na mũndũ ũngĩkorwo onete mwana ũyũ hihi tokorwo nĩ wonete kana kau mbica Chege tũharũrũkĩrie mbica ĩyo ya kairĩtu gaka gegwĩtwo Florence Wangari na ndĩgekĩrĩte thĩinĩ wa Facebook yakwa Maniaro Original fan page oro rĩu aya ararĩria kana gaku niĩ Miriam Wanjiko Mbũro kana mama Florence ũndũ wa mbere nĩwe mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ nĩwe mwana wakwa tonahĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno nawe no ndũrĩ wakinya hau ũkinyĩte koguo niĩ ndakwĩhoya harĩa hothe ũrĩ nĩ njũĩ wĩna namba yakwa ya thimũ tafadhali hũrĩra kana ũhũrĩre mam ona nĩ njũĩ wĩnayo kana ũgĩũke mũciĩ Flora o harĩa ũrandigire no honde kana ũgĩthiĩ mũciĩ kwĩ my mom ningĩ no ndĩhoe mũndũ wothe angĩkorwo amuonete tarĩu ũguo ndĩrera nĩ aroneka njĩra-inya ũrĩa ũngĩkorwo amuonete tafadhali mũndehere kana ũmenye ũrĩa ekũnginyĩra kana ũmenye ũrĩa egũkinyĩra Maninyare nĩ ekũnginyĩra mwana ũcio kana mũtware borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ angĩkorwo wonete mũirĩtu ũcio gwĩtwo Florence Wangari please jarĩria ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maninyare Original twĩre harĩa arĩ mwana nĩ tũkũmũgĩra nĩ ũrĩ kana kangĩ
ndina tugi riu ri Ngai ndakirehe mwana uyu amen inde tiguo ndero coke mwena uria na nä njå nä twanjä thabari na nä njå mwana å nä ekuonekana amen githä tiguo rä u å rutaga wä ra å rä kå o å rä a ndendagia thwitä rä u we wagä coka rä å thiä wä å mä rä rie å rute wä ra tondå mwana nä egwä ka atä a nä ekuoneka thank you aya ä no nä tabarä ra ya njanjo å cio nä nyina wa Florence wa Ngarä ndiå nä atä a gwagä thire mwana ndarakionekana mundu gwetwo ja kufunika uso na hizo makofia nganga ikakata makofia za atega makofia ni maki dago kwa manda de tiagira all right na Stacy hediria utanoka ni no jugi atia we olu nani do mahaja okay hediria Stacy oi mahaja na ni agukite na ni tuguthomete maandiko thiini wa Joshua 1 muhari wa 3 na twaigua atia o ta uria nderire Musa ri nindimuhete handu o hothe haria mugakinya na maguru manyu kajokere o ringi o ta uria nderire Musa ri nindimuhete handu o hothe haria mugakinya na maguru manyu riu agikorwo we wi haria uri hau uri Ngai ni akuhete either kana ni biacara uraruta hau mwariro-ini ucio kana we gikomba kana we marigiti kana we handu street-ini Ngai ni akuhete handu hau ukinyite akorwo we wira we bururi wa nja kou ni kuo Ngai akuhete dola yako kana pound yako kana okorwo ni currency oro yothe iria irahuthika ithondeketwo na maratathi moimite mite-ini ya tiri ucio koguo we wigwatire kundu kou hari ori ndugetekere kwenyenyio kana kuinainio ta igego ria mwana we wiyumbie umenye ati handu hau ni uhetwo hau urangithitie maguru maku hau Stacy urangithitie maguru maku gwa kameme kayo ka muingi we ni uhetwo ni Ngai na ti mubungi okuhete TMCA ti governor ni Ngai uroiga akuhete handu hau koguo wiyumie ta kahuno ka ndengu ndugekire ngoro matangari umenye handu hau wi muhe ni Ngai oho njoke nyongerere na kiria giothe uri hutagia na moko maku gigatherema koguo ndukagie na wasiwasi umire wina hinya mweru uguo niguo ngienda gukwira rucine rwa muno ucio mwega uhoro waku ni ukire ni ukire ni njukire karibu sana guko kwa njanjo riu we witagwo u njitagwo Beatrice Wanjiru Beatrice Muthami Wanjiru Muthami kuma ko kuma guku tauni Rodiani guku tauni Rodiani tauni Rodiani Rodiani ne jerena ya ugithiite na Eldoret Kericho ne ndaririkana riu ri Rodiani no mwiyumitie no tureyumia riu no moka gwetha uria tuka gwetha ri uyu mwe nake no uyu wina microphone ni muiritu wao wa muiritu wako etagwo uyu ndetagwo Anjoki Joki microphone yo gunyitete ri ndo ndingiguteithia muno no ungemenyita oguo ri no tuteithie riu ningi muno gitumi kiria gitumire uke uikare hau ri na cucu ri tondu no na cucu miaka yake no mithiu ugacokia ciuria on her behalf ati mukite gwetha u tukite gwetha mamuito niwe muiritu wake na etagwo Milka Njeri. Milka Njeri. Yes.
Niwe mamu wanyu? Niwe mamu witu. We amuciarĩte mũraigana? Atuciarĩte tũrĩ atatũ. Mũrĩ atatũ. Acio angĩ meho? Meho. All right, meko marĩ o gũkũ? Marĩ o katika shughuli shughuli-inĩ. Rĩu we ũreretwo nũ? Nderetwo nĩ cũcũ. Mamu wanyu athire rĩ? Athire 1999. 1999. Yo ti mĩaka mĩnini. Nĩ wa gũciarwo rĩ? Mamu witu. Cũcũ mwana aciarĩte rĩ ũcio? Aciarirwo 1942. We 42 nĩ ciaku cũcũ. 42 nĩ ciaku. Kĩrĩ standard iguei nĩrenda kũingĩra gĩthomo. Ndũkamake. We 1942 nĩguo waciarirwo? 42. We haya nake mũndũ ũgwĩtwo Njeri? 40. 40k? 44. Rĩu rĩ gũtingĩhoteka cũcũ njũria nĩkĩ tondũ we waciarwo 1942 rĩ gũcoka gũtuĩka waciara kana 1944 rĩ ndĩrũgona mũndũ wa mĩaka ĩrĩ ndangĩciara ngwĩciria he handũ rĩrĩ no ũrahĩtia o hanini mũno koguo tuge reke twambe tũtige rĩu nayo rĩu hau twarigwo rĩ ndũkamake hau warigwo ndũkamake tondũ gũkũ ketagwo kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ kanyu githĩ tiguo koguo ndũkamake rĩu Njeri waku rĩ agĩkĩũra agĩgũtigĩra ciana? Akĩndigĩra ciana. Nĩwe ũrerete? Nĩ niĩ nderete. Nginya makaigana ũguo? Rĩu ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩhũrĩrwo rũhĩ ũkĩrĩ mũndũ mwega na Ngai akũige mĩaka mĩingĩ na ndũkanate gĩtaranio memory yaku ĩikare sawa githĩ tiguo? Na rĩu ũndũ ũyũ wo Njeri kũũra gwake nĩ njũĩ nĩ gwakũreheire thĩna mũno? Nĩ kwandeheire thĩna tondũ we no thĩna tu tondũ anjĩrire athiĩ wĩra gũcarĩria ciana kĩ. No rĩu agĩthiĩ rĩ mũndũ nĩ ora ti gũthika mwathike nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ wagũthumbũrire meciria na ngoro. Athiĩ rĩ nĩ twageririe mũno kũmũcaria ona ngĩũka gũkũ tukĩmũcaria na ndarĩ onekana. Kengũĩre nĩguo rĩrĩ nĩ twendire kwenda kũmenya na kũrĩa athire rĩ nĩ kũ. No nĩ acokire akĩambĩrĩria wĩra na njĩra ya wĩra ũrĩa arenda kwĩruta no nĩwaigua tũtiũĩ tũikarĩte rĩ nĩguo nderirwo nĩ andũ agũthiĩ mwena ũyũ Namanga mwena wa Tanzania border. Mwena wa Tanzania. Rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ mwana mũirĩtu waku rĩ Tanzania ona nĩ tũragereire hau na rori na ena nduka ũrĩa niĩ nderirwo ena nduka na ngari mwena wa Namanga. All right, mũndũ gwĩtwo kairĩtu ka Njeri? Yes. We wanjĩra wĩtagwo? Njĩtagwo Njoki. Njoki? Yes. Okay. Rĩu rĩ mamu wanyu atĩ mwaiguire athire Namanga nĩ athire na mwana no ũmwe? Aca. No rĩa mũico mwaiguire oneka kũ Njoki? Okay, rĩa mbere rĩ kwĩna rĩa mũico twaiguire Namanga. Yes. All right. Nĩ mũgũkĩte na mbica yake? Yeah. All right. Cege ũngĩtũharũrũkĩria mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Milka Njeri no tũteithĩke mũno na Ngai nĩ ũkũrathima mũndũ ũgwĩtwo Cege. Nake mũndũ ũgwĩtwo Stacy arakĩmĩkĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ. Rĩu tũharũrũkĩrie mbica ĩyo. Cũcũ ndĩrenda wĩke ũguo tarĩria mũndũ ũgwĩtwo Njeri ũmwĩre atĩrĩrĩ Njeri tamba ũrore harĩa thutha kwanja harĩa thutha o hau thutha nĩ ũrona ta ũramenya mbica ĩyo? Nona nĩwe ndĩrenda wĩke ũguo ta mwĩre acoke na mũciĩ nĩ ũmwetereire. Mũnengere microphone Njoki.
Oi Nyeri Mwathani agocwo na rĩu rĩ nĩikarĩte kahinda kanene na rĩu nĩ ndĩrenda gũka gũkuona na rĩu rĩ ũkuona atĩa ciana nĩ cianenehire na igĩthiĩ mĩciĩ yao rĩu nĩwe njetereire na rĩu nĩwe nĩngũrire niĩ rĩu nĩ ũndũ wa kwaga hinya rĩ nĩ ũngĩnyonete kũu no rĩu rĩ Mwathani akũhe hinya ũke ũnyone ũtuone angĩkorwo Ngai nĩonete nĩ wega nyume thĩ ĩno rĩ nĩ ũndũ waku rĩ Mwathani nĩndetĩkĩra ũrathiĩ ku tiga kuga ũguo ndũkuma thĩ rĩu uga nĩ wakanja ũhoro ũcio rĩu nĩ ndakanja ũhoro ũcio na ndũgũthiĩ nĩ ũkũmweterera ta mwĩre ũguo na ndũgũthiĩ mwĩre we ndũgũthiĩ mwĩre ndũgũkua nĩ ngũgweterera na tondũ wĩ mũhoi Ngai rĩ ona niĩ rĩ nĩndoiga atĩrĩrĩ ũthiĩ na mbere na nĩ tũgũgweterera ona tũirĩtu twaku rĩ no tũgũgweterera twĩ hamwe. Thank you. Ũcio nĩ cũcũ wa Njoki arĩwe Beatrice Wanjirũ aũkĩte gwetha mwarĩ ũgwĩtwo Njeri. Cũcũ we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo na rĩu ũrakenda gũgĩkua kũu gũthiagwo nĩ ũĩ we hihi no ũrĩa njĩrĩtwo no kwĩrwo wĩragwo na arĩa makwĩrire nĩ marĩ mathiĩ matirĩ moka kũnjĩra ndoria atĩrĩrĩ no wakwĩrire ũhoro wa kũu gũthiagwo nĩ mũndũ wĩ gũkũ ti mũndũ onake atakĩrĩ athiĩ koguo wamba wĩikare gũkũ cũcũ rĩu rĩ kairĩtu kagetagwo Njoki nĩ wahikire nĩndahikire nĩ wagĩire twana yes rĩu nĩwona twana tũu twaku tũkĩagĩrĩrwo ningĩ nĩ gwĩtwo ũyũ ningĩ maitũ na aragĩthiĩ ku Njoki we nĩ ũrakĩenda cũcũ agĩthiĩ na ihenya aca rĩu rĩte ta mamu wanyu mũndũ gwĩtwo Njoki mam kũrĩa ũrĩ nĩnjũĩ nĩ ũgũkinyĩrwo no mwĩte marĩtwa make mam Milka Njeri naweza tumia Kiswahili yes ni sawa popote penye uko na ninaomba Mungu hii message kufikia si tunakumisi watutigire tũrĩa nini na rĩu nĩtwagimarire nginya tũkĩgĩa mĩciĩ itũ na rĩu nginya ciana citũ nĩtũragia kũrĩa cũcũ wao arĩ ithuĩ twakũhoya ũcoke mũciĩ nĩtũkwendete na nĩtũkũhoyagĩra rudi nyumbani tumekumisi. Alright, mũndũ gwĩtwo nyina wa kairĩtu gaka gwĩtwo Njoki na angĩ aingĩ coka na mũciĩ agĩkorwo nĩ wathire na ũkĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ ũkĩgĩa mũtũrĩre ũngĩ na waimĩte Rodiani waimĩte Rodiani na gũtuĩkanaga wathire na manga please coka mamu wanyu rĩu nĩ akũrire kuma 1999 ndĩtiguo ĩno nĩ mĩaka tũrathiĩ mĩaka 20k 24 ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ coka na mũciĩ ringwo nĩ tha ũke wone mamu wanyu nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire kĩmeciria Njoki cũcũ wanyu rĩ nĩ arĩ akorwo na dementia hata ndio nimenotice juzi ndieka ne stress nisio juu last time tulikuwa na yeye alikuwa sawa December ne stress isio na twahoya so ndenda wegwo gwaku na igũrũ ũguo kumũkwarĩo no nĩ aranyita wega cũcũ ndenda wĩre Ngai atĩrĩrĩ we Ngai cokera ciugo we Ngai cũcũ cokera ciugo icio we Ngai niĩ Ngai we Ngai niwe waheire Njeri niwe waheire mwana ũcio na niwe ũĩ gĩtũmi gĩake na niwe ũĩ
gitumi giake na niwe uĩ kũrĩa arĩ na nĩ ũĩ kũrĩa athire. ndehera mwana ũcio Ũĩ ndehera mwana ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa na rĩa Jesũ, na meciria makwa ũmahonie na meciria makwa ũmahonie ũmahe thayũ ũmahorie, ũmahonie ũndige harĩ we na ũhe thayũ na ũhe thayũ amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. twahoya na twĩtĩkia Twahoya na twĩtĩkia. thank you rĩu ndĩrenda rĩu cũcũ mũcoke na rĩu ithuĩ twambĩrĩria wĩra na tũtihũtha na tikũrĩhia ona ndururu tũrĩ hamwe na rĩu Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkũhe thayũ. Njoki oya microphone. Dementia ndĩkoragwo na any medicine yendaga o thayũ na wendo mwanyita na mũgaikara mũkĩmwaragĩria maikaraga na mũciĩ. Nĩ arĩ mũirĩtu wake last born. All right. Haya endaga oro ũguo na rĩu noguo ũmũrehire na gũkũ ũguo rĩu nĩ egũkorwo sawa sawa. She's a strong woman na nĩ arutĩte wĩra mwega na rĩu gwenda Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe kĩrĩa maica mega githĩ tiguo ndĩrenda mũthiĩ thiĩ nĩtwanjia wĩra nĩtũrĩ mwĩtai sawa. All right, tumeshukuru. Bye. Ũcio cũcũ ũthiĩ ũngeithanĩrie ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Wa PCEA. PCEA ĩyo nĩ idi wa idi Presbyterian. PCA wa Presbyterian. Pastor wanyu etagwo atĩa? Pastor ũcio arokire ũrĩu maracenjanirie ũrĩa warĩ ho haya mũthomaga nao kanitha no ũririkane mũrata ũmwe waku tandĩra ũmwe ndĩna mandagĩtarĩ mũrata ũmwe waku ũrĩa mũthomaga nake kanitha ta mũnengera microphone ndĩrenda mũrata ũmwe waku ũrĩa nyina wa Shirũ na wo ndoratiga nyina wa tigana Njoki tigana Njoki gwetera ũmwe nyina ũcio wa Shirũ nongĩ reke njuge nĩ aingĩ. Haya ũmwe ngwenda mũgũraga we ũgũraga harĩa ũthiaga nduka hetagwo atĩa? Nĩ hau nĩ Hambũrũ nĩ ũkĩrĩ sawa. Nĩ ũrĩ ng'ombe? Ng'ombe nĩ yakuire. Nĩ mahiũ marĩkũ mangĩ ũkoragwo namo? Mbũri wĩ cigana? Ndĩ 21. Ngũkũ nĩ ũrĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo ngĩũka ndehere mwe rĩu ũgĩũka? Ngũkũ ndĩ nacio. Ta ciga no icio tũtingĩhota gũtara nĩ nyingĩ. Rĩu ndĩrenda ũthiĩ wega ũmere nĩ mageithio nũ niĩ njĩtagwo atĩa? Rĩu ti hĩndĩ ngũkĩigua nĩ ũrĩa ngũkena. Nĩ ũrĩ waigua mũndũ wĩtagwo Maninyarĩ wa Njanjo? Uga Maninyarĩ Mahinyarĩ nĩ sawa nĩguo. Oi mwathani agocwo nĩ tũrĩ onana rĩu ngũhe ũhoro wega kahora. Thengio mũno. Thengio. Rĩu nĩ ũĩ kũruga cabaci mũno? Ndagĩũka gũgakenga ndĩra nyamũ. Thengio mũno. Oi Bwana asifiwe. Amen. Ũngeithanĩrie. Rĩu hĩndĩ wengĩ nĩ ngoka na kĩburana kĩu wĩna kĩo nĩ kĩega mũno gĩtagwo gĩa Kĩnyau. Nĩ ũrakũgũrĩire? Nĩ mwanake wakwa. Etagwo cũcũ ũkariganĩrwo nĩ mwanake waku? Njoroge. Ciana ndĩ nacio. Thengio. Ngai akũrathime. Aya. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na ũcio nĩ cũcũ wa Njoki na aretha mamu wa Njoki. Ĩrĩ gĩragũthekia we? Oya microphone ũrenda kũruga. Ate? Mahinyarĩ. Kwero atĩ? Ate watĩ tata? Mahinyarĩ. Tũtingĩmũria tondũ rĩ nona nginya ndarĩ na magego ma thĩ mamwe na maigũrũ.
Nĩ ageretie. Cucu eoni. Cucu sawa. Cucu eoni. Cucu eoni muno. Biũ. Na twakoma ndaimono yothe ya dementia. Aikare sawa. She has really worked. She is. Akarera ciana icio. Ndio kwa nota cucu ũrĩa wanyu. Tũmwĩtaga ta cucu wanyu. Saitwo tawa nyina Acirũ. Nyina wa Acirũ. Nyina wa Acirũ nake ũgeithĩke we harĩ ũrĩ cucu wa Stacy. Ngai amũige mĩaka mĩingĩ. Amen. Rĩu thũigua te mũndũ wamwĩrĩte akahe kũndũ gũthiagwo. Ndakambe gũthiĩ thaa ici. Aĩtĩkĩre. All right, thank you so much. No rĩtwa no ti rĩtwa ĩtangĩkũria mwana. Twagĩa rĩngĩ. Tũrarĩ na Manyarĩ, rĩu twĩna Mahinyarĩ. Mahinyarĩ. Mothe no makwa. Tau mũnenjwe mũndũ wake na mũno. Ene. Nĩwe ngwendaga gwĩciria mũhungia wa People Daily. Akenete. Ene na akandĩka. Mahinyarĩ. Mugene twakwo no kenagera ũru ta borithi. No rakijira ona ndikugeithia nyina wa Mbao Umoja tu Lanet na Slim wa Muthoni mekũra Jakaranda na Ikuru ndikumageithia ona ndigũkũgeithia. Na ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo George Kagima. Ũgeithĩke we harĩ ũrĩ kũrĩa Naikuru. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much. Ndĩra tũthiĩ ũngĩndehera mũndũ ũngĩ ũmwe ti hega mũndũ wa Mahinyarĩ. Tũbuti tũtũ twĩtagwo nĩtwo trench. All right, thank you. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ na njugaga maũndũ mangĩ mokaga marehagwo nĩguo marehe mathĩna mangĩ moke manyitanĩte. Mũndũ no ahutie tu o kaũndũ kanini ta kwa mũhiano Stacy ũngĩenda kũgũithia bathi ng'ima. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩka no gũthiĩ ũtampe na breki. Ona ũthiĩ ũtampe na breki. No bathi ĩyo ĩgũcoka ĩthiĩ haragane. Rĩu he kaũndũ gokaga kaũndũ kanini gakahanĩka mũtũrĩre-inĩ family-inĩ no kaũndũ kau gaka end up gũka kũnina family ng'ima. You see mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa kũririkana horo wĩgiĩ mwarĩ no nĩ ambĩrĩria gũte gĩtaranio nĩ mũndũ ũrarĩ na hinya. Ũgacoka ũkona ta mũtumia uma haha wa Mĩoro gwa Gathaia. Mũtumia ũcio nĩ arwarire cukari akĩrwara pressure. Rĩu koguo mũciĩ wothe naguo ũkarwara. No nĩ kũrĩ andũ Stacy makoragwo magĩkenera mathĩna ma andũ. Na nĩ kũrĩ andũ na ũngĩkaigua Biblia ĩkĩaria nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ũrogi. Rĩu ũngĩaga gwĩtĩkia rĩu rĩ tau nĩ wĩtĩkĩtie hena thitima. Rĩu ona ũngĩaga gwĩtĩkia ũka wĩikie kara haha no ũkũgũthwo. You get what I'm trying to say? Aya na ũngĩaga gwĩtĩkia nĩ kũrĩ rũhuho waimĩra no gũkũhuruta. Ona ũkorwo ndũraruona. Ũngĩona kĩndũ Biblia Ngai aragweta akiuga atĩ mũrogi ndakanarekwo atũre nĩoĩ nĩ kũrĩ mũrogi na nĩ akĩoĩ nĩ kũrĩ ũrogi. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga I don't want to gwĩka atĩ rĩu conclude no nĩ kũrĩ mahinya mahũthagĩrwo nĩ andũ. Stacy mũndũ agakorora akona ũrĩa wagĩrire ũrĩa wambatĩrire mũndũ ũcio karara agĩthiĩ akaheana mbeca ũthũkio. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩ na oho maandĩko makoiga atĩrĩ therefore there is no divination against Jacob. Nĩ Ngai woigire atĩ gũtirĩ atĩ ũrogi ũkanyita mũndũ ũcio. Na ithuĩ nĩ ithuĩ Jacobs. Koguo there is no divination against us. Kwa mũndũ wĩna ũrogi wake athiĩ kĩeko. Rũĩ. Tondũ ithuĩ ndũgatuĩka atĩa? Ndũgatũnyita. Na arĩa mwanathiĩ kwa rogi mũgathiĩ mũkaroga ciana ciene. Mũgathiĩ mũkaroga andũ ciana ciene nĩguo ciũre nĩguo mũnine family ĩyo mũrotoma. Na ũrogi ũcio wanyu ũromũcokerera. Mũrega. Habari zenu? Wewe uliniambia unaitwa nani? Lydia Muhonja. Lydia? Muhonja. Lydia Muhonja. Yeah. Tuko na Lydia Muhonja na kidogo tu alafu tuweke kidogo gitagwo kurugia itha tucokererie tondu guko ni gwa Kameme. Kameme
Mwago wa Kameme kayo kamuigi ni wongereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonyo wa Bugwame thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Vaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo kamuigi. Bulls ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kigiria maithori makwa na gicoka kimbiria anyonire ndiweroi. Alright, uko niko Kameme kayo kamuigi tabarĩra njanjo na tuthiĩte oro wega. Tuthie mwena ũrĩa he mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Lydia Muhonja. Lydia? Yes. Wewe umetoka wapi? Dandora. Dandora? Yeah. Okay. Unatafuta kina nani? Natafuta mtoto wangu alipotea. Unatafuta mtoto alipotea? Yeah. Mtoto anaitwa nani? Naitwa Leon Riziki Wesonga. Leon? Yeah. Liziki? Yes. Wesonga? Wesonga. Alipotea when? Alipotea last year mwezi wa 10. Last year? Yeah. Oh. Tarehe 28. Na kuzaliwa? Alizaliwa tarehe 19. Mwaka? 2019. Oh, 2019. Yeah. Kwa hivyo ako na miaka mingapi? Akipotea alikuwa na 5. 5. Akifika venye imefika Januari akafunga 6. Okay. Alikuwa anasomea wapi? Alikuwa anasoma Ushago. Ushago wapi? Sasa Kakamega. Yeah. Shule gani? Shule inaitwa Iremele Primary School. Alipotelea Kakamega? Pana. Alipotelea huko Nairobi? Huko Nairobi. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunataka kujua. Alipotelea huko Dandora? Yeah. Nilitoka naye Ushago azin kama leo na kesho yake kitu saa 8 hivi akapotea. Yeah. Okay. Uko na watoto wengine? Yeah, kuna first born na kuna mdogo. Yeah. Okay. First born yuko? Yeah. How old? 10 years. 10 years. Yeah. Sasa mtoto alipotelea wapi haswa ama ilifanyika nini? Tulikuwa Dandora pale phase 2. Mtoto alikuwa anacheza tu na wenzake vizuri. Mimi nilikuwa napika. Kuja kaniambia mama unapika tukule. Kamwambia ndio napika, ikishaiva nitakuita ukule. So alikuwa anacheza na watoto wengine pale nje. So after chakula kuiva nikaituma huyo mkubwa wake nikamwambia natafuta mtoto mkuje mkule. Kaniambia mama mimi sioni Leon. Nikamuuliza si Leon nimekuwa naye hapa mkicheza kwani ameenda aje? So kutoka nje ya gate kwanza kutafuta mama zangu akashuka chini. Tukatafuta njia zote, wengine wakaendea kwingine huku lakini hatukufanikiwa. Nikaenda nikaripoti but mpaka leo sijaipata report. Okay. Aya. Nataka nikupatie nafasi umuite mtoto. Na kama kuna mtu ambaye amepata huyu Leon Liziki Wesonga, ni mtoto wa Lydia Muhonja. Alipotea last year, ni December. Last year mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Mpaka saa hizi hajawahi patikana. Kama huko na mtoto kama huyo anaitwa Leon Liziki Wesonga. Yeah. Kama kuna children's home yeyote ambaye iko na huu mtoto ama kuna mtu yeyote ambaye amepata huu mtoto mahali akaona tu amweke kama msamaria mwema, please weza kuwasiliana nasi. Aya, mama Wesonga. Yes. Muongelesha. Mimi ningeomba mtu yote ambaye alikutana na mtoto wangu kwa barabara labda alipotea na akamchukua. Naomba tu kama unanisikiza ama unanitazama popote ulipo, ukirudisha mtoto wangu nitakushukuru sana na Mungu atakubariki. Yayo tu. All right. Kijana anaitwa
Leon Liziki Wesonga. Yeah. Kama kuna mtu yeyote ambaye alimpata huu mtoto side za Dandora Phase 2, pengine akampeleka kwa children's home yeyote, picha yenyewe iko pale kwa screen ya TV, weza kuwasiliana nasi. Huyu mama ako na majonzi, hana furaha, hana amani, mtoto hajui uko wapi. Hii ni Nairobi, maneno imekuwa ikitokea. Please, huo mtoto ambaye unamuona kwa TV, weza kutufahamisha, tumenyilia kwa onete mwana ucio. Mama Wesonga. Yes. Ukue tu na faith ya kwamba mtoto atapatikana. Yeah. Na mtu yoyote ambaye amepata huo mtoto aweze kuniongelesha, nitaongelesha Mama Wesonga. Na mimi najua ya kwamba Mungu atakufanyia muujiza. Hata mimi na imani siku moja hebu inua mkono wako ya right. Wewe unaomba kwa lugha gani? Saa zile uko na maombi serious? Kiswahili. Wewe ni Mluya? Yeah. Unaombanga na Kiluya? Si rahisi kuomba na Kiluya. Okay. Sasa ambia Mungu, mwambie tu kwa rudia maneno, wewe Mungu. Mungu. Wewe ndio ulinipatia huyu mtoto. Wewe ndio ulinipatia huyu mtoto. Na wewe ndio unajua mahali yuko. Na wewe ndio unajua mahali yuko. Tafadhali. Niletee huyu mtoto. Niletee huyu mtoto. Na nitakushukuru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa mama, urudi ile sehemu nyingine umetoka pande ile. Utaacha details zako. Yeah. Alafu tutapatana. Nashukuru. Si ndio? God bless you. Amen. Aya. Amen. All right. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Liziki Wesonga. All right. Dada twĩthiĩ he mwana ũcio ũngĩ ũrĩte, na angĩkorwo nĩ wonete mwana ũcio twarĩrie please. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe. All right, thank you so much. Na ngayaririkana ucio tondũ kuona igũrũ ucio wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rodia nĩ Ngai witũ amũhonie. Ngũrani harĩ andũ makoragwo magĩkenerera arĩa angĩ makĩona mathĩna. Ndakwĩrire Kaini nĩ ahikanirie na agĩciara na aciarire ciana nyingĩ mũno itarĩ mũtwe mwega. Itũraigiaga andũ gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais, Wajira Loud and Clear, gũkũ Jamii Rais Milas. Thank you so much. Kwa Monica wako ya Kariobangi South, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mwagi wa Forward. Good morning. Weta wĩthuki ũguo wambe ũria atĩrĩrĩ, wewe wa mũciaro wa Kaini kana we wa mũciaro ũrĩkũ? Rĩu kũrogecoka gũtũnganwo rĩrĩ andũ maimĩte a Kaini
magacoka magakorwo great grade guka wao ari mundu gwitwo Judas. It is a lethal combination. Na andu acio kaingĩ matitheukaga ũthiũ chalo, matitheukaga makoragwo marĩ andũ nginya nĩ hakĩte maguta na maguta matiramoigua tondũ ena ũru ngoro ekĩrĩte matangari ngoro nĩ mũndũ wĩna ũru mũingĩ mũno. Kwanza akiona saa zile unang'ara charo aigua ategũkua. Anyway, ndĩrenda tũthiĩ break oro hanini nĩguo tũkorwo tũkĩaria na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũgwĩtwo wĩtagwo Judith. Judith, Yes. Judith you? Judith Mangairu Ambani. Judith Mangairu Ambani. Mangairu. Yes. Mangairu ama Mangailo? Mangairu. Iru. Yeah. Unajua sisi tunakuanga na hiyo chida ya matamshi ya R na R. Haya, Mangairu Ambani. Leo tukirikia tugioka, umetoka wapi? Nimetoka Huruma Kiamaiko. Huruma. Aya, unamtafuta mama, si ndio? Yeah. Mama anaitwa nani? Martha Nyambura. Martha Nyambura. Aya, gicokereria twabe tuthie bureki ndiroka twari uhoro wigi mutumia gwitwo Martha Nyambura uria wahikĩtio. Alikuwa ameolewa na nani? Daniel Ambani. Daniel Ambani, that's good. Yeah. Ahikĩtio ni Daniel Ambani. Ikono rataigua we wahikĩtio ni Daniel Ambani mugiciara kana getagwo Judith Mangairu Ambani. We niwe turetha. Nyambe thie thoko kidogo joke. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na Agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia, unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811*614#. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini. Tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Kameme kayo kamugi Moni waki Netuko manie meshiria Mutaboide wa X. Our handle ne Kameme FM Official. Retweet, repost, like, comment. We mwega muthikiriria. Njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigi
kwigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000 Matune 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Lands. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tukĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtuma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. June intake nĩ rathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thibitari wa St Bridget Hospital Kiambu Town ni marakonyita ũgeni pregnancy fair ĩrĩa ĩkahanĩka Jumamothi tarĩki 28 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thank you. Mũrũgĩ toka gotho wa gĩkambũra aranjĩra nĩma rũruka rwaka-inĩ rũrũko rwe rũingĩ na wamenya ũguo ũgaikara wĩ mũndũ wĩhũgĩte. Saizi nĩ ndakwĩrire nĩ harĩ mwanake wĩho wathiĩte nĩ pass out ya borithi. Ndagwo pass out. Magĩgĩthiĩ rĩu nyina agĩkĩra atumia magĩthiĩ makĩgĩre mwana no nĩ arotete kĩroto akonio mũtumia fulani na nguo ĩrĩa ekĩrĩte agĩũka akĩnengera mwana ka 50 na gũgĩthũka kĩroto-inĩ. Muthenya ũyũ ũngĩ na ndatekĩkĩte kĩroto kĩu serious. Muthenya ũngĩ magĩthiĩ mũtumia ũrĩa okire na the same dress ĩrĩa onire kĩroto-inĩ. Rĩu gũtigĩtuĩka atĩ mwana nĩ arageithio rĩu kũrĩa ndika nĩ kĩganjo kana gũkũ kwa IP aikĩgeithia mwanake ũrĩa amũgeithie na 50. Mwanake ũcio kumanagia na hĩndĩ ĩyo agĩthũka mũtwe matiamenyire mathi mwanake athũkire mũtwe makĩinũka rĩ recruits matitigagwo kũu mamũkorire mũciĩ na kuma hĩndĩ ĩyo na agĩtiga wĩra ũcio na agĩthũka mũtwe na agĩthũka kaũndũ kau karatũruta atĩa Stacy nĩ wa kũhitha white tiga gwĩtĩkia andũ mũno ti othe maragũthekia makoragwo magĩka atĩa. Alright, no ta karũagĩ karĩa kahũra kaithire kwĩra matha wao mũkũrũ reke ngwĩre ũmũthĩ nyũmbũkĩte hũrĩirwo rũhĩ mũno andũ mekũhũra rũhĩ mũno no rĩa ndĩramenya kũmbũka gakĩrwo wega tũtũ ti gũkenererwo ũgũkenagĩrĩrwo nĩ rũragagwo ũguo eci nĩ rũhĩ karahũrĩrwo nako nĩ Ngai ũgateithirie ka miss sometimes ti rũhĩ ũrahũrĩrwo no horo wĩgiĩ ma housewarming you need to be very careful. Na he mũndũ mwanjĩria akĩnjĩra mũnjia akĩnjĩra kũngĩhoteka okorwo nĩ ũkũmĩka reke cioro ikorwo ci cia nja
iria cia kurehwo cia thii urenda kahingo riu uria kuingira nyumba tu ni mutungatiri I have somebody arahingurire o nyumba tu wanda maikarire akiringa thi Stacy kwe andu maheagwo good news about you gas ikambata kanyitwo ni kurungurerwo. They are made like that. No hindi amaigua ati for example mundu ugitutuita ringi mundu ugitwo tukumwita matha tumwita matha handu ni aroinekire kuguru na wira ni arafutirwo agakena mu ndakwira uguo tondu we guku Nairobi na no tukiona ngetwa maundu maigi nimwe ukahitha waiti awitu geta ni uraigua leure we mwega. Yes. Ambani huyu ni binti ya Ambani tuna moiri tu haha waciaritwo ni mundu gwitwo Judith awe ugwitwo waciaritwo ni Martha Nyambura na mundu gwitwo Daniel Ambani. Ulikuwa umezaliwa mwaka gani? Late 1980s. But sikuwa na mtu wa kuniambia ukweli. Lakini ni 80s. Yes. Late. Yes, late. Okay, kwa hivyo 88, 89 hivyo Yeah. Okay. Deure. Mama kwa alikuwa wameolewa manile ya one time. Alikuwa ameoleka. Stezi no igwa ni kuena one time na ukehika. Tuko pamoja. Yes. Kuena one time na kuhika leo kuheka ni 2 time 3 time. Anawe ukamenya wewe one time wine kana wewe. Aya. Sasa alikuwa ameolewa. Alikuwa ameolewa jili hata kunizaa alinizaa Mukumu Hospital. Mukumu. Kwa hivyo alikuwa kule alikuwa Western. Yeah. Mukumu Hospital. Yeah. Okay. Alizaa mtoto mwingine? Alinizaa tu mimi peke yangu. Wakaachana na mzae? Waliachania hapa Nairobi. Ukiwa umri wa miaka mingapi? Hata siwezi jua nilikuwa umri wa miaka ngapi. Lakini ulikuwa unatembea ama? Yeah. Yes, because that information is very important. Lakini huwezi kumbuka mama yako? Siwezi mkumbuka, sijaimuona, sina hadi picha. Haya, kwao ilikuwa wapi? Aunti yangu aliniambia alikuwa anatoka Kiambu County. Lakini hakuniambia specific place. Haya, kuna mtu mwingine wao mnakumbuka jina? Either sister ya mamako ama brother ama mama yao? Siwajui. Sikujua jina tu ulisikia maybe auntie akisema ama baba? Sijaisikia. Tu ilikuwa tu hivyo. Haya, anything else? Anything else sina. Hakuna. We unajua tu jina. Walipatania wapi? Hapa Nairobi tu. Nairobi. Yeah. Agekoro we ni wewe witagwo Martha Nyambura. Kwanyu ni Kiambu County haria tutoini ha. Wahiketio ni mundu ugwitwo Daniel Ambani. Na ni miaka-ini ya 80s, late 80s. Ugiciara kana getagwo Judith Mangairu. Judith yaha. Wageko ni moiritu wanyu wahiketio kuria Western. Mundu ugwitwo Martha Nyambura. Na hiketio ni mwanaka getagwo mundu ugwitwo Ambani. Daniel Ambani. We niwe turetha thaici. Judith. Yes. Nataka tu kwa hiyo microphone uweza kuongelesha mam. Si ndio? Umuongeleshe huyu anaitwa Martha Nyambura, umwambie Martha Nyambura, mimi ni mtoto wako Judith Mangairu ambaye mulizaa na Mr. Daniel Ambani. Niko hapa nishakuwa mkubwa. Muongeleshe. Sawa, asante sana. Mimi naitwa Judith Mangairu Ambani. Nimeambiwa mamangu alikuwa anaitwa Martha Nyambura kutoka Kiambu County. Wakati uliachana na babangu alikufa. Na nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu. Naitana saa hii mahali penye ukuje nikuone.
tu. Stacy, wena clip weo. Judith, Yes. ningependa tu umuite tena Stacy, kuna kitu nataka muongeleshe tu. Muongeleshe mama. Mamangu Martha Nyambura, mahali popote pale penye uko nikujie. Taka tu nikuone, sijai kuona. Namwambia unaitwa nani? Naitwa Judith Mang'airo Ambani. Kama kuna majina zingine zenye ulikuwa umenipatia wakati ulinizaa, venye uliachana na babangu, labda alienda akanichange majina, aliniita Judith Mang'airo Ambani. Namwambia babako alikuwa anaitwa nani? Babangu alikuwa anaitwa Daniel Ambani. Na ameaga. Na aliaga. Yeah. Mwambie Martha Nyambura wewe ndiye mama yako. Martha Nyambura wewe ndio mamangu na sina mama mwingine. All right, thank you. Ucio ni mundu ugwitwo Judith Mang'airo Ambani na retha Martha Nyambura uria riu niwe nyina. Please aikoni uratuigua na we hau niwe nyina wa muiretu uyu waimite Kiambu County haria tutangimenya specifically niha. Please when we turetha murugwitwo Martha Nyambura kana gaka waciarire na murugwitwo Daniel Ambani na wagaciarire kuria Western kairetu gagetagwo Judith Mang'airo ke haha. Please jariria aikoni we niguo kuonia kana gaku kuria kare riu ni atwikire muiritu mugima. Umeolewa? Nimeoleka, niko na watoto 4. Riu na mundu wina ciana 4 koguo riu ugoka withitwo so direct murugwitwo Martha Nyambura tawe yumirie. All right, sasa tumeanza kazi na usijali. Yes. Na hakuna tanduru tutalipisha. Sawa. Yeah. Ubarikiwe. Hata wewe ubarikiwe, and may God continue blessing you abundantly. Amen. Ciugo icio twiragwo guku Stacy Ngai aturathime ri tama ciugo ni ire hinya ni turathimagwo na tukarathimwo ni koguo hagikona mundu mwe tu uroiga tu urakugeka we araigwo ciugo njuru na ucoka korwo ni wina andu tangiri marakwira Ngai akurathime. Esa iyo kirumi kiu giake ona gitigi kinya one time tungiuga ni kiki kiona gitigi kinya i. All right. Murugwitwo Shiro Bliss ni amaka muno oria Ngai ati kuona one time. Yes. Wogu akirego guthiaga. Riu ri kwina aria makinyire kiria riu term 2 na term 3 ni hari amwe yakorirwo term 1 week 1 ndetiguo wiki ya mbere ati athire ginya magithiakirire eno eragwo one night stand tugimetha ki iyo ni no term. Iyo ni no term. Aiko ariria mumitaga atianga ni one night stand. Iyo ni no term. Na there is nothing you can claim. Aya. Aya, karibuni sana. Tuthithiro wega. Wenu waigua mundu gwitwo gira. Aya. Riu syllabus ni rahiuha muno ni ratengera muno kuratuika nwakigua no gari kuratuika ko ni muri mwana na mundu muteikarire muno iyo no one time. Jesus. Akorwo ni macemanagia kirabu-ini maria riu gitwo one night stand iyo itagwo no term. No magithia thio uguo makihikania iyo ni two term na magithie half term. Riu half term ni mukugeretie kuratuika ati ni mugathio kuhandwo ithige iyo ni no term bado dero ni Stacy ni mwalimu wacio aiga akondorora handwo ithige iyo ni no term. Akono riu ringi ni murahanite ta mugithie iyo ni mwathite na ngamugeka uikia ngaki na igacoka iyo ni half term.
All right. Thĩinĩ wa studio tuna ciana igĩrĩ. We mwega? Jambo. Okay. Wewe unaitwa nani? Sharon nani? Sharon Mwikali. Sharon Mwikali. Jambo. Salama. Sasa watoto umewatoa wapi? Hebu elezea. Watoto mwire na gĩikamba chalo mwire tamwalerie. Mwire urenda kumwira ta. Mwire. Mwambie tusikie we cousin. Kabisa. We cousin na Mwikali. Hebu tuelezea hii watoto umetoa wapi? Okay, mimi naishi Githurai 45 na niko na daycare. Iko behind shule ya Brainston. Date 16 last month. Kuna mwanaume aliwaleta. Anaitwa George Kimani. Ndiye aliwaleta around 4. Akasema before 9 atawachukua. Sasa kutoka hiyo siku hajairudi. Simu yake haingii. Okay, nakumbuka hii story ukinielezea. Haya, huyu mwanaume alikuwa anaitwa nani mwenye alileta hawa watoto? George Kimani. George Kimani. George Kimani. Kimani. Yeye ni kutoka wapi? Aliandikisha details. Ametoka wapi yeye? Hakuandikisha detail yote. Ako na watoto wawili. Haya, mtoto wa kwanza unaitwa nani? Hebu sema jina mami. Unaitwa? Sema vile umesema unaitwa? Wanja. Na mama anaitwa nani? Anaitwa Njoki. Na baba? Anaitwa Kim. Ene kaigua akinanio Kim. Agekorwo ni muwe mundu gwitwo George Kimani kana Kim ni ari kana getagwo Wanja Kambere na kau kage getagwo atia Mwikali kau keta wata Edu keta wa Edu Edward nani Edu hivyo tu aya nyina wa ciana ici mundu gwitwo Wanja oiga etagwo Njoki. Gweciria uyu ni boy child wathire gikorwo ningi ni one time bado agitigirwo ciana ici cieri Wanja na Edu agitigirwo ni muiretu gwitwo Njoki gugithongomana riu ri no nake uria ingienda kuga ni atiriri ndagikire uru to ndagiteire ciana ici ndakiuragire I'm not encouraging this no ekrio wega to ni kuri arume magithiama ringi mundu kana mundu muciari athia akanyitwo ni meciria koraga ciana ta ici asitigire daycare riu ri George Kimani niwe turetha na Njoki riu ikiuga ati no twende kumenya niki giathire na mbere no agikorwo ni muwe mundu ucio gwitwo George Kimani na muiretu gwitwo Njoki nio maciarita Wanja na Edu. Andu a Githurai 45 ndirenda murore thiini wa Kameme TV na mungirora thiini wa Facebook Kameme official fan page, Manyari official fan page. Twina mbica ici cia ciana ici. Kana gegwitwo Wanja kogi muno na brother yake egwitwo Edu aria mararia mandathi haria. Mamu wa wetagwo Njoki mundu gwitwo Kimani ni weitha. Hihi gwathire atia matigeirwo mundu gwitwo Mwikali akoragwo na daycare. Watu wa daycare mnaonanga maneno mingi. Mwana omwe murehagwo mbia cigana Mwikali? 100. Igana rimwe ya nyugwe cia iguru gukira ya kuria Kirinyaga ni 50. Alafu anakuja na analeta diapers na chakula. Analeta diapers, food, alafu na nguo. Wewe kazi yako ni kumbadilisha, kumwangalia na kukaa mpaka warudi jioni. Ushaiachiwa watoto na kwa daycare na mwanaume? Na anakujia? Wanaachanga na wanakujia. Kwa hivyo it was not the first time. Wewe ukiangalia ni kama huyu alikuwa ameacha mama akatoroka hiyo siku. Unajua saa memory ya mtoto bado ilikuwa fresh. Alikuwa anasema chukua microphone. Alikuwa anasema baba alichapa mama. Alafu auntie akadungwa na msumari akitupandisha kwa pikipiki. Akadungwa na nani? Auntie alidungwa na msumari akipandisha Wanja kwa pikipiki. Okay. Riu kwageire na nyamwira etagwo post election violence ya muci na mwana uyu ciana ici cieri Njoki na Edu magitugwo
Murogetwo George Kimani ni njui ringi ni gutukanirwo watukanirwo kiriguo ugwika atia na ciana please we yumirie na Njoki we wahurirwo bara Njeketa Uthi kuria Githurai ukiumiria ciana twi nacio twire Njoki agiko ni uratuigua uko gwa Kameme kayo ka muingi maundu macio mangi ni tukumenya angikorwo niwe wi shushu wa ciana ici kana we cousin kana we uncle please twirei na gwĩcia we na clip hiyo good girl na ndeke tukinyia hau mwekari Ngai akũrathime muno rĩu rĩ si umeacha namba yako utaacha nini contact zako hapo haya tuwefagana sasa wewe ndio unawalisha ndio kila kitu haya ndo kama ke haya nataka mrudi the other side alright ugo niguo gikaire ni bara cia kemisi cia kiumerire uyu akihurwo bara Njeketa Uthi agikiumeria no riu gwiciria muthuri agikiona riu the best or the easiest way ni gutwara ciana thiini wa daycare no aigua maundu magikaraga kuria kwa kina ndoa na bado kwa kina ndoa kuna itishano wa meno reke njerethere cucu we kuria kana my sister aria matari kuria kiria matakoragwo mitandao-ini muno ne mundurume na muiritu makagia ndugu makahikania makoyana na ne marari na nginya na kana riu ri umwe ni okite ena igego kwina igego ritari gwicia magatagana ni rucia muraiko ria wahetwo wira wa kuhanda magego ari ni athia weekend koguo ahandire matagani handu amwe magitaga ni gutagana aga ni kuma nayo kanda eno kuringana na uria riu andu me wendo-ini campaign ko ni ta campaign promises ni ciokaga nyingi muno no ni ahotire kuhingia promise imwe akigurira muiritu uyu igego na akimwikirithia riria wendo rathirire ri aroiga acokerio ki igego riake ndio kana yake ndagithia gicamukie akinyua thubu I don't know ni riake so mtu akae na vitu zake Stacy no muracera nake thiko ici Stacy aroiga cini yake riu ndio ni aracoka irio igego na aratumeirwo na raida nduthi irakuire kagego kaigana ũũ iratwara tukona maundu maingi nake ura nake aretia ki mwiritu nake aretia ki he maundu nake aroiga macoki uria mari tutingihota kuga haha riu ni ndikiwe ni atia na ungera kumenya uria kura ni maundu mariku uthikiri ndiraiguire mundu roiga ati he food wokire akioya radio yake agitwara athie ati akamithondeke agithia githogotha ati enda amiongerere channels agithia githogotha riu ndiri kindu enyitaga omuini ro ucio ria very talented guy aroiga atiriri ndugucia na mitino maingi muno ni aheanire kiratu kiari namba 10 kinengera mundu kiratu namba 10 giacokiro ki namba 14 tandio sari karumbo ka Stacy riu gwendaga niguo aya magioke reke ngikwire umuthi andu aria makiri guku tukinyitie riu ku tukinyitie ku no ni tutindikangite murega ikarai hau thi kana mwenda kurugama muri anyina omwe inyue ni moyaine inyuothe we mwega we mwari wa ithaitu witagwo Catherine Wanja kuma ku Kibo kuma Kibo all right Stacy usarie rĩu nĩ wagĩrĩirwo no kahũrwo no Monday taru kathe bagero nyita aikena muno atwajira etagwo Catherine Wanja ucio ũngĩ nake gwĩtwo Grace Wairimu Wairimu ucio ũngĩ aya mwene ũhoro no uyu rugamite mena microphone niwe Wairimu ũhoro waku Timuru uyu ũngĩ nake wina nguo ya blue na red tagwo Esther wa Karema
Inyuothe mumite Kimbo? Aci. Niĩ njikaraga Dandora. Dandora. Na rĩu rĩ, we ũkire kũrehe Wairimu? Kana we ũkire wĩna thĩna waku nawe? Nĩ niĩ mokĩte kũrehe. Nĩ niĩ mokĩte kũrehe. Ndĩroiga rĩu ũyũ. We unaitwa nani? Niĩ njĩtagwo Lois wa Karima. We nĩwe ngũragia ũngĩoya maikrofoni kamutunya ũguo gacoka. Lois wa Karima. Sawa. Mũkire kũrehe ũ? Tukire kũrehe Wairimu. Wairimu nĩ kĩakĩte? Ta sister yakwa. No ti sister yaku. Ni sister Lil sister yakwa. Nĩkĩ Wairimu akwĩrire mũke gũkwa njanjo? Nĩ kana gake korire nikĩo tukire gũkũ. Korĩire kũ? Korĩire kũ mwena wa Korogoco. Wa Korogoco. Nĩguo gwĩtagwo Coachland. Nĩguo gwĩtagwo Coachland nĩ mũndũ gwĩtagwo Father Mbuyu. Gwĩtagwo Coach. Father Mbuyu mnamjua? Kumsikia. All right. Kana gake korire rĩ? Korire August 2024 last year. August 2024. Kaigana gatia? Kare miaka ina na kĩndũ rĩu nĩ about 5. All right. Aya, nake mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Rĩu rĩ, atĩa ũkire kũrehe mũyeni atĩa na Wairimu? Kuhĩrĩria maikrofoni. Wairimu nĩ mũrata wakwa kuma tene. Rĩu nĩ okire na akĩnjĩra mwana wake nĩ orire. Rĩu ngĩgeria kũmenya ũrĩa tũngĩmuona, ndĩraria na Nũngari nĩ ũratwĩrire tũke. Na rĩu ũyũ aikaraga kũ? Wairimu? Na aikaraga Dandora. Dandora. Wairimu na maikrofoni. Twana we watũigana? Nĩ twĩrĩ. Twĩrĩ. Rĩu kamwe nĩko ũtarona. Getagwo ũũ? Getagwo Lindsay Muthoni. Lindsay. Lindsay Muthoni. Rĩu rĩ wĩciragia korire atĩa? Nĩ wĩciragia gwathire atĩa? Kana kau rĩ, nĩ atumia marĩ hau ũguo twarigicanĩirio nao. Niĩ ndathi gũikara Korogoco rĩ, atumia acio nĩ magĩire na ihinda rĩa kuga ndatwara mwana ũcio mũthaka ũguo Korogoco nĩkĩ. Ngĩkĩmera mwana ũcio rĩ. Harĩ mũthaka? Nĩguo maugaga. We nĩwe karĩ gathaka? Mũthaka mwana wakwa. Nĩwe gwakwa igũguo. Reke ngĩkwĩre. Stacy he mũndũ ũrarũmĩra mũndũ ũngĩ aramwĩra atĩrĩrĩ. Atĩ you have a face. Atĩ it is that only a mother can appreciate. Koguo nĩ kuga atĩ na mũciari wothe yani nĩ mũndũ ũrarũmĩra mũndũ koguo aroigire tiga mamu wanyu no ũngĩ appreciate ũguo hana tondũ nĩguo gũciarĩte. No atĩ kairĩtu ka mũndũ gwĩtwo Wairimu nĩ kairĩtu gathaka nginya andũ makoiga. Arĩ mũthaka. Na ndona nginya mbica. Mũthaka. Rĩu rĩ magĩkiuga warehe mwana mũthaka Korogoco nĩkĩ? Gakorogoco kwagĩrĩirwo nĩ kũrehwo tu o kĩrĩa andũ arĩa matarĩ athaka. Rĩu kwa nĩ kuga ũru. Rĩu nĩ makĩambirie ũguo ngĩthiĩ ndathiaga gwetha tũwĩra ũguo tũbiacara. Masagestaga atĩa ndũkamũrerere kũu kana? Atĩ nĩ waiywo na makanjĩra atĩ rĩu matũraga manjĩra mwana atĩ matwarire children's home. Mwana nĩ ndatigaga o ta ũrĩa mũtumia umagara gwetha. Ngathiĩ gwetha cibarũ ũguo. Watigaga kwao? Ndamũtigaga o kũu kũrĩ ciana iria ingĩ magĩthaka o kũu. No nĩ gwakĩrĩ o majirani ũguo. Rĩu ndacoka kuma wĩra-inĩ rĩ, ngĩkora nĩguo gĩcanjama ndakorire hau. Gũka ngĩkora atumia manyitĩte mwana wakwa. Atumia arĩa matũraga manjĩraga ndarehe mwana ũcio nĩkĩ. Rĩu atumia acio gĩcanjama kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ, ndathiĩ wĩra-inĩ kumbe matigiru nĩ matũraga meciragia ũrĩa mekuoya mwana ũcio no ndimenyaga. Nĩ makiugire mũtumia he mũtumia atĩ metaga children's home atĩ moyaine nake mwana atĩ toguo rĩu thiaga gũkĩbarũa ngamũtiga rĩ atĩ rĩu mwana ũcio makiuga egũtwarwo children's home. Matanakinya hau rĩ nĩguo maugire mwana ũcio rĩ gĩcanjama kĩu ndakora makiuga mwana ũcio rĩ atĩ nĩaikĩtio ciara nĩguo maugire. Nĩ mũndũ? Nĩ mũndũ. Na nĩ moĩ nĩ wamũikĩtie? No makiuga rĩ he mũndũ tũikarire nake nyũmba ĩyo. Mũndũrũme? Na nĩwe ithe wa mwana ũyũ? Tiwe ithe.
Riu tuikara nake ri atumia mundurume ucio ni athia wira o ta kawaida na ni ngagithie ona ni ndacokaga mbere yake no kuria ndakimenya itakimenyire kana ni kumuigira makimuigiriire kana ni atia magikioya mwana ni anyitirwo riu mundurume ni anyitirwo ni ohirwo no ni arekirio ngeigua ni murekie tondu ni kwagire uira ni ngikioya mwana ngikimera tukimutware thibitari to mwana ndigutigite ari na thina uriku atumia acio magithii uguo ri tokorogoco ni kundu wicocoro nyingi na ni kundu itoe nginya mutumia ucio ri ni kunjihitha manjihithire na mwana kuma hindi yo makigiria nginya ndacemanagia nao ngamuragia mwana akiriku makauga eheterera thibitari athondekwo ngakimeraga mwana uyu ni wakwa ri ona indigithie thibitari yo akiri na ni ngikire uira nima mwana ucio na matiarekire nginya ndimuone uguo maugire horo wa ciara guikio kuma hau na hau mwana ucio ndamuona makihitha matura mahitha ni atumia oi kumona uguo tu maritwa ni hari oi maritwa guti mundu njuiritwa ria ni thina eko ni nyumoire mwana wa mutumia utanjariria ni maigire ni children's home iriku matiitikagira kuga aya ndenda bicho ya harurukio ya kairitu getagwo Lindsay Muthoni na ngwiciria mahitia maria wagikire ne gugiciara mwana muthaka riu ngwiciria makenda gugiciara mwana mucongi baba wa mwana ni uriku ucio ni tutikara nake no ari kuo we ni ari mundu muthaka onake ndari muthuku ari muthaka ni riu ri ucia mahetia riu akirirwo ati we wagiciara mwana koguo wagirwo ni guciara mwana mucongi we that is very wrong akoni nyu mwene moire mwana uyu please twirei kura mwana uyu wari murugwetwo cege tuharurukirie mbica ya kana gaka Lindsay Muthoni agekirwo thiini wa screen ya Kamemet FM official Manyari official fan page heka undu kangeririkana riu toma ni okire na akinjira akihe rugano ruru wali na kanyamuka ni twokire na akinjira tukiuma hau tukimwira hau mwana uyu irwo ri tuthie hau borithi iyo hakuhi naho ni twathire borithi itagwo Gongaja Korogoco Gongaja Korogoco niguo ndaiguire itagwo na twathi twikora madam deputy OCS mwega muno na tukiaria nake tukimwira hena cira twinaguo wa mona ati ura oirwo ki akinjira agitwira cira ucio ni aui na agitwira ni agutwitira mundu ucio mwene mundu ucio mwene uria woire mwana ucio kuria mwana ari ni agutwitira na agitwitira mundu etagwo Joshua Matheka na agiuka oka ari ni aturio nyinyi ndio mkorirete na Lindsay Muthoni tukimwira agituonia ginya bisa ya kana na agitwira ni menako tukimera kana no matune mwana ucio kiwa tondu kwina kesi ri no mwaka kesi ya befuatwo deputy sasa kiwatere aya ari matigutiro ndo mangeji commit moe mwana ucio tene mari mutwaraga igoti-ini tukiuga ni tukweji commit ni turi twara mwana igoti-ini agita madam umwe hau akimwira andikira aya me commit atene mari twara mwana igoti-ini madam ucio akiuga igi mandikira macoke mathimo oreri nona cira wa mwana ni muritu ni ngucokererwo madam ucio ni aregire ithu tukirwo ruria mugwika thii office-ini cia ciana rwaraka mwaje gufuatirira kesi iyo ni twathire nginya office-ini rwaraka na tukiandikithia na tugitiga maritwa maitu ni magatuhurira thimu kuma hindi iyo matiri matura tondu kwari kindu mweri wa keri urenda mwike uguo umuthi moima haha no muwabici ni njui ni hinge kana ni mahingura Saturday tutiwe alright mande mugathie mukandumira report uria mweru neguo then we start from there na tumenye atiriri mwana eku matiri matu tondu urira mwathie ko wabici ya Rwaraka na gikorwo children's department ya Rwaraka gikorwo murajigua hena mutumia we haha anaitwa Grace Wairimu mama Lindsay Muthoni yeye akona haki ya kuona mtoto wake watu kama hizi marekire maneno mwana guciara mwana muthaka
It is very wrong. Anyway, rĩu rĩ Monday kana wiki ĩno ĩngĩ mũgũthiĩ muthimo mere mwaigete nĩ mũgũtũhũrĩra thimũ mũtirĩ mwatũhũrĩra nĩ tuoka na mũmere mũrarĩ gũkũ sawa aya alafu rĩ nĩ twarĩ na contact cio wa children's home ucio waugaga niwe wĩna mwana na agatuonia mbica ĩyo bado ndĩngĩteithia mwĩnayo twĩnayo aya ona deputy muthie mũndigĩre na hau okay nĩguo sawa muthie mũtigĩre no ngari nĩ tũgũbuata nĩ tũkũmũria kũrĩa agĩtwarire mwana sawa thank you muno thank you and God bless you okay you too aya ogo nĩguo gĩikaire ndika station ĩrona the injustices mtu tu anaona tu wewe haufai wewe ndio ũgũkorwo na mwana mũthaka ta ũcio Euro. Au tone na jikara ngĩmũtara kaire tukana no amenyira getagwo getagwo atia beste nĩguo wetagwo Joki mwena Stacy ri no mũgĩcoka rĩu twana mũrĩgia twanare ningĩ nĩ wega ũtoguo githĩ ndwakaigua nĩ wega ũgakĩmenya mũrakĩgia na ũi wakĩrora ningĩ ũrĩa gĩikaire Stacy akĩgĩa kana ũrĩ hithaga andũ moka na kwa nini unavaa hiyo kofia hakuna kuna kitu naficha hakuna umefanya dhambi ni ndikugĩte ũrute no nĩ twakiona at least nĩ wega wĩ mũthondeke oro wega na nĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ mwana Stacy mũtumia ũgwĩtwo kĩthombe twari ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũgwĩtwo Martha Nyambura mwaciarire mwana na Daniel Ambani nĩ maites 8 igĩũka gũthira na umĩte Kiambu wahikĩtio nĩ mwanake ũyũ wa kuma kũrĩa Western Mũbaruya rĩu rĩ mwagĩa kana gegwĩtwo Judith Mangairo mwahĩtania gwĩcia nĩ wakiumĩrire we nĩwe tũretha angĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia ta ũcio njarĩriai nĩwe tũretha please tafadhali ũguo nĩguo ndĩrenda harĩa ũngĩ nake no ndona thaa ithatũ nĩ yakinya tũthomerwo mohoro agĩkorwo mũtumia ũgwĩtwo Milka Njeri woimire Rodiani no rĩ na kairĩtu getagwo Njoki rĩu Njoki nĩ anenehire mamu wanyu etagwo Beatrice Wanjirũ no akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rodiani gũtuĩkanaga atĩ we warorire mwena wa Namanga please we no tũragwetha twina ũngĩ okwa ũguo mwaura okĩte kaya ora all right thank you aiko children's department ya kũrerwo waraka nĩ mũranjigua kwĩna mũirĩtu wĩtagwo Lindsay Muthoni na nĩ tũkwenda ũhoro ũigĩrĩrwo ũtheri-inĩ tondũ aiko mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Wairimũ nĩwe mami wa kairĩtu wa kana kau getagwo Lindsay ona korwo mwana ũcio nĩ kĩekĩtwo the mother should be involved nyina nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka involved rĩrĩa tiguo Stacy yes rĩu tũkwamba gũkinyia hau for now rĩu tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Mwaũra of Wanjikũ atũthomera mohoro nĩ nani rĩu njokereri oro haha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya njanjo na he kairĩtu gwĩtwo Jerry nĩ arathitangĩtwo atĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehera kĩndũ gwĩtwo finance bill agatũrehera itagwo atĩa website
Rĩu mathi njari ararekererio arerwo gũtirĩ kĩci. Rĩu DPP nĩ maronania kana gũkũmwa nĩ ta mararuta wĩra tarĩ aya mohoro tũthomere mohoro coke tũke tũrĩkia atĩ tondũ nĩ thaa 3.